Na tũkĩte haha na njĩra nene kuga atĩ tũtiranyitanĩra mbaru hamwe na atongoria acio makoretwo makĩaria ũhoro wa kũrehe ngũĩ bũrũri-inĩ witũ na hamwe na taũni ĩno itũ ya Thika. Tũraiga twĩ ta mbeũ njĩthĩ, tũroria arĩa angĩ othe hamwe na atumia na athuri ona mbeũ njĩthĩ wenzetu twĩtĩkĩre kũiga thayũ ihinda rĩrĩ na twĩtĩkĩre gũthũrima atongoria arĩa maroka nĩguo tũmenye arĩa mararehe ngũĩ na arĩa maraiga thayũ. Na nĩkĩo tũroria ona arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki ũcio wa kũiga thayũ na wa security taũni-inĩ ya Thika magerie kũrora mũno andũ arĩa mararehe ngũĩ na andũ arĩa maroneka tarĩ o maracũngĩrĩra ngũĩ icio. Na tũkoria ayuthi oyo othe, angĩkorwo we mũtongoria wetana mũcemanio handũ na ndũramũnyita mbaru, tiga gũthiĩ mũcemanio ũcio na ũtige kũhũthĩrwo kũrehe ngũĩ kana kũrehe mbara. Tũrera andũ maikare hamwe na thayũ, na ihinda rĩrĩ rĩa campaign andũ meke campaign ciao na thayũ, na hakinya hingo ya gũikia kura magaikia kura icio na thayũ. Nĩ gũkoretwo na mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ andũ a siasa, ateti. Nĩ hararĩ na ĩngĩ na kũrĩa Rift Valley, he ĩngĩ ĩrarĩ mĩena na gũkũ Kiambu. Nĩ twauga icigo cia thirikari ta National Cohesion and Integration Commission, nĩyo NCIC, ĩtĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa ĩhetwo nĩ katiba ya Kenya na ĩhetwo nĩ NCIC Act ya 2008, ĩhote kũnyita andũ aya na kũhota kũmandĩkithia statement na kũmoera hatua. Na judiciary nĩ twakiuga nayo yoe kĩndũ gĩtagwo judicial notice ya andũ arĩa othe mararia ciugo cia kũũrithania andũ na kũrehe maũndũ matagĩrĩire gũkũ. Nĩ twakiuga nacio ciama iria cia kĩsiasa, political parties, itigetĩkĩre kũheana nomination certificates kũrĩ andũ aya mararehe bunjo na mararumana kana gũgĩtũmana gũthũkia mĩcemanio ya andũ arĩa angĩ. Andũ a security nĩ mekwenda makorwo me very very keen, macibũ na athuri a nyumba kumi na arĩa angĩ makorwo nĩ marathiĩ mĩcemanio ĩno gũthikĩrĩria ciugo iria iragwetwo nĩ andũ aya. Ona kũngĩhoteka makorwo nĩ mararekondi maũndũ marĩa mararĩrĩrio, tondũ twaga gwĩka ũguo tũtikũhota kũ-ensure atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya kana Thika ĩno tũrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ gũkorwo ĩna thayũ. Mũndũ wothe ũikarĩte Kenya ĩno mĩaka ĩrĩa ahotete gũikara makĩria ya mĩaka 20 kana makĩria ya mĩaka 30, no nginya akorwo na guoya akĩigua ciugo ta ici ireranwo na iraheanwo mĩcemanio ya public, in public rallies, tondũ kahinda gatarĩ karaihu, mĩaka 15 mĩthiru, nĩ twarĩ na post election violence yo yarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Eldoret na ma area ingĩ nyingĩ mũno cia gũkũ Kenya. Andũ nĩ makuire, andũ magĩtunywo indo ciao, arĩa angĩ nao mĩciĩ yao, aya angĩ nao magĩgĩkua. No ũndũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarona statement ici iraheanwo ta ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩmũingĩria guoya, ũcio mũndũ nĩ ekwenda.